Uma mucemanio wa mbere wa BBI thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũrĩa ũtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kinoru thĩinĩ wa kaunti ya Meru kũrĩa atongoria kuma kona ciothe o ũndũ ũmwe na makiri ma mũingĩ megwĩkinyĩtie. Atongoria moho wa Tangatanga matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen na mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria onao matinatigwo na thutha thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ na rita wĩira wa kũhũra mũhũri atĩ mauma kuo makinya marĩa cerere atongoria arĩa angĩ othe marĩkĩtie nginya gũikara thĩ. Na haha maũndũ mothe mamba marũgama na rwĩmbo rũigĩrĩrwo igũrũ nĩguo maingĩre kĩharo. Na thutha wa gũkinya gũtiuma na itĩ ciao na kwa ihinda rĩa ndagĩka cigana ũna manogoranga magũrũ marũgamĩte metereire monio ha gũikara na mũthia wa ũhoro ti othe monire ha kũhũmũkĩra. Mimi nimefurahi leo ile matusi watu wamekuwa wakitusi naibu wa rais haijaletwa kwa hii mkutano ya hapa. Hiyo ndio inafaa sasa BBI ianze kutoka hapo kwenda mbele. Thutha wa ũhoreru gũcokereria kanya karĩa megwetereire ga kwĩyaria gakinya na rĩrĩa Kipchumba Murkomen aheirwo mweke ndanate marĩgu gũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũkũ akiuga BBI ndĩbatiĩ kũhũthĩka nĩ amwe atongoria gũkungia wara na njĩra o yothe. Lazima tuanze kwa kukubali kwamba watu wa Mount Kenya wakiungana na watu wa Kenya kwingine walichakua Rais Uhuru Kenyatta na yeye sio kifaranga ya kompyuta. Tusipoambiana ukweli anzie hapo, kwa sababu watu wengine wanasema Rais Uhuru Kenyatta alikimbia mwenyewe kama mchawi. Lazima tuanze na ukweli ndio taifa letu iweze ikasonga mbele. Shida kubwa sana ya siasa ya Kenya ni utapeli na kutafuta njia ya kudanganyana. Kĩongerera BBI tikĩo kĩonia kĩa wagi wa maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere na no mwaka arĩa mehokeirwo wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ maũrute na ciĩko cia atongoria kũhaka marĩtwa marĩa angĩ ndoro mĩcemanio-inĩ ta ĩno ikinye mũthia. Uongo ya kuja kuambia raia ati tutashughulikia hiyo kupitia BBI. Tumepewa pesa tutengeneze maendeleo kwa Kenya kwanza. Kama sisi tumepewa jukumu, waziri wa agriculture yako hapa. Tusidanganye wananchi ati kwamba tungojea BBI tubadilishe Kenya. Tubadilishe Kenya kwa ile mkataba tulikubaliana, tunataka kubadilisha taifa. Thutha wa kũrekereria miario ĩno eyohora na umwo thutha nĩ arunake Moses Kuria na Patrick Munene wa Igamba Ng'ombe na tigaria megũthaganĩtie mũcemanio ũyũ makĩrarakwo amwe magĩtua itua rĩa kũmumagaria na nyĩmbo cia ndemano. Amoto wa Raila moto, amoto wa munya moto, asetani anainama, anainuka, akaangalia, akaona moto, akatoroka huyo. Na wangĩ makĩrekereria miario ya kuonania kwaga kũiganĩra. Tukurega tabia ya kunjileta hapa kuonyesha wewe ni mbingwa, na kama wewe ni mbingwa wakati wa kura utafika huyo wa Meru anayo kuongea. Geni tunawakaribisha wote jameni, lakini kwĩragwo ũthonindo kĩrangarangagwo no nginyagia tũiguithania andũ aitũ atĩ mbica itũ tũtigũcina nĩ tũgũcina. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere atongoria ya mwahu wa Tangatanga marageria kũrũgamia rege thĩinĩ wa mĩcemanio ya BBI kuona Moses Kuria nĩerega gũtuthũra gĩcanjama hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa watabanĩirio kaunti-inĩ ya Kitui. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.